Kaa hiyo si love ni nini? Unajua ile siaka mimi naweza toka mtu akinishoni dedi juu ya watu. Jaribu kunishow hivyo uone. Ni viding to bridging. Enyewe ja, wewe ni mso. Unatupenda like nobody's business. Shikilia uzito. Dial *811 340# to get Love Ya Ja. Ni shesheni ya Inoro TV. Mamwe mamaria tukuhariririe Inoro miaraho. President Muthure na batoni ya Kenya Kwanza kunyitanira mahoya-ini ma thayu na ikuru. Tunasikia uchungu na watoto wanabaki atima. Unashinda utapeleka watoto wapi? Baba amekufa, leo ni huyu, kesho unasikia ingine, hakuna siku yenye tusikii. Aikari a Molo kuria mateithĩrĩrio kũng'ethanĩra na thĩna wa njohi ũrĩa ũroragire mũnini wa Sifu. We are not training for hope. We are training to place our children into jobs that already exist within the global configuration of our world today. Thirikari kwĩrĩra aciari atĩ gũtirĩ mũrutwo kwaga mweke wa kũingĩra junior secondary. Na thirikari ya Kajiado kuga ũhũthĩri wa mĩtambo thũgũrĩ-inĩ ya mĩgũnda nĩ ũteithĩrĩirie kũgacĩrithia ũgũri. Ndakugeithia na ndakunyita ugeri thini wa mohoro maitu ma Inoro miaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui. Tukiambĩrĩria, President Muthure Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ atwarire batoni ya Kenya Kwanza igongona-inĩ rĩa mahoya ma thayu na gũcokia ngatho mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru. Atongoria arĩa marĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ morĩtie arũmĩrĩri ao makorwo na ũkirĩrĩria rĩrĩ igoti itũgĩru rĩrĩgĩrĩirwo kũrekereria itua rĩa cira wa gĩthurano mũthenya wa rũciũ. Tũramenyithio kwa ihinda rĩrĩ mũnini wa President Muthure Rigathi Gachagua niwe uraranĩria na etikia tuthie ku imwe kwa imwe. Makosa sana kutumia airwaves kuchochea jamii katika Nakuru, katika Bonde la Ufa na katika Kenya. Na ndio tunataka kupongeza wakaaji wa Joro na Nakuru. Hata mlichochewa na Inoro usiku from 10 p.m. mpaka midnight for 1 year. Si ilikuwa ni mwaka moja? Kila siku your excellency kutoka saa 4. Nitugukorwo tugicokereria mwena ucio nigetha tuthikiria atongoria angi makiaria ari hamwe na President Muthure William Ruto. No kwa ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro mangĩ nĩ atĩ atongoria a kĩama kĩa DEP kĩrĩa kĩnenagio ta Embas nĩ mateteire ikinya rĩa kĩama kĩu kũnyitanĩra na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa itongoragio nĩ President Muthure William Ruto, makiuga matacokirie ikinya rĩu tondũ aikia aingĩ a kura gĩtarũ gĩkĩ maikirie Ruto na ũguo marenda kũrutithania wĩra nake. Maugĩte gũtirĩ hĩndĩ kĩama kĩa Embas kĩngĩkorwo gikiagarara wedi wa muingi ta uria Haron Njoroge wa Maina aratarĩria. Muthenya wa Jumaa hetũku nĩguo kĩama kĩa DEP kĩrĩa kĩtaga Embas na gĩgatongorio nĩ ũrĩa ũrarĩ gavana wa kaunti ya Meru Kiraito Murungi gĩathamire kĩama-inĩ kĩa Azimio na kwanĩrĩra atĩ rĩu kĩrĩrutithanagia wĩra na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa itongoragio nĩ President Muthure William Ruto. The Embas and the Kenya Kwanza Alliance have no ideological differences. We in the Embas have a dream of transferring more resources to our people at the grassroots, empowering and uprooting them from poverty,
unemployment, and social backwardness. This fits very well within the framework of the Kenya Kwanza bottom-up economic model, which seeks to financially and socially empower millions of Kenyans who are jobless. This is the political journey we have come to walk together. The bus ride in Azimio coalition has been bumpy and slippery. Riu kiama giki giteteire ikinya ria guthamira Kenya Kwanza gikiuga riatindikiriirio ni wendi wa muingi wa gitaru gia gatagati ka bururi uria wathurire Ruto na njira nene githurano-ini kiria kiriga na uguo DEP ndingithie mugaru na murugamo wa muingi. Ni muici ni turathire Kenya Kwanza na president wa Kenya Kwanza ni Ruto na gitumi gia tuthie ni tondu andu onthe aguku gwetu arengi mathurire Ruto anacio mathurire ngiri igana ria ithathatu aria engi mathurire Ruto ara mathurire mwena ucio engi acio twacindana nao anao mathurire Ruto koguo tukina menya wega andu generally mugongo wa Mount Kenya East urenda gukorwa urumiririte Ruto. Muikiriri giti wa DEP uria urari muhuraniri wa giturwa kia gavana wa Embu Len Kivuti uria urari kiriari wa keri akihotwo ni Cecily Mbarire wa UDA ya Kenya Kwanza augite itua ria DEP kuingira Kenya Kwanza ni ria guteithiriria aikari a irathiro ria kirima mamathirwo tabarira cia uthii wa na mbere thirikari-ini ya Ruto. Rura twita tukinekara nthi nake tukinaririria maendeleo mega nona na tukinarikanira na tukinetikania na nginya na tongoria aciengi akuma Embu na akuma Meru makinetwa tukinavurwa mbica twi vamwe lakini tukiaria twaragia twituenga ni na kiraito. DEP yugite ati kuona kiama kia uteti-ini kia muingi gutire hindi kiama na atongoria kio mangithie na njira iraregana na wendi wa muingi. President William Samoei Ruto has, through a very effective grassroots campaign, captured the dreams and imaginations of Kenyans, especially those of our people in Mount Kenya region. We have listened to the voice of our people. It is their wish that we in the bus work with you as our president. Basi itakuwa yetu, na ikiwa yetu lazima iwe ya wananchi, na vile wananchi wanataka lazima hata sisi tufuate, kwa sababu basi ni ya wananchi huku kwetu. Kaunti-ini ya Meru kiama giki kia DEP Mbas kirahotanire iturwa 13 hari 45 cia MCA. Hadwini Hainoro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Atongoria a gitaru kia Rift Valley ya muhuro kiria gikoragwo kiumbitwo ni county cia Bomet, Narok na Kericho ni moretie aikari a county cio mahimbirie thayo mbere hindi na thutha wa kurekererio kwa itua ria gutetia mumira ma githurano ni igoti itugiru. O maugite mena witikio igoti itugiru ni rigakindira uhotani wa President Muthure William Ruto, makiongerera ati maumirira maria manirirwo ni commission ya ithurano mari gicicio kia wendi wa mutongoria uria a Kenya mendaga. Jenga Wambui ni aratariria. Igogona-ini ria mathiko morio wari mubunge wa Sotik County ya Bomet Anthony Kipkosgei Kimeto kuma mwaka-ini wa 1997 inyagia mwaka wa 2007. Atongoria gitaro kia Rift Valley ni mahunjitie bata wa kuiga thayo riria Kenya metereire itua ria igoti itugiru rigie maumirira ma githurano muthenya wa rucio. Muombe Mwenyezi Mungu kuombea wale majaji wetu ili waweze kwenda kusoma sheria yetu vile iko, alafu mambo itakuwa mazuri. Tuombee our 7 judges so that wasifanye tu justice, but also justice is not just done
but must be seen to be done. Because the people of Kenya saw what happened, they saw the truth, they saw the lies, they saw what happened, they saw the numbers, everything was done. O maugite komishoni ya ithurano na mĩhaka yatabanirie gĩthurano kĩna ũma na waragania, makĩongerera atĩ thakura iria iracokerirwo igoti-inĩ itũgĩru iria ciaumĩte gĩtarũ kĩa Rift Valley ya mũhuro. Kũringana na riboti ya mwandĩkithia wa igoti rĩu, gũtirĩ kura cionekire cirĩ thoge, ambao watu walikuwa wamesema udanganyifu ulifanyika na tuliibia kura president elect ni Bomet. Lakini kulingana na ile uchunguzi na upakuzi ambao ulifanyika, hakuna hata kura moja iliibiwa. Gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma igoti nĩ mamwe ma makinya marĩa atongoria aya maugĩte magatacũkia itemi-inĩ rĩa gũthara mathaa na gũtungata mũingĩ ũrĩa wamathurire. We will not add anything to what was done in the courts. What we will assure the courts of Kenya is that we believe so strongly that the courts of Kenya and the Supreme Court will do justice to the people of Kenya so that the people of Kenya can move forward to do other things going forward. Mũtigaire Anthony Kipkosgei Kimeto aganĩtwo ta mũndũ ũrendete thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia gĩtarũ kĩa Rift Valley. Arakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Gugucokia imwe kwa imwe mwena ucio wa Naikuru kuria President Muthure Ndagĩtarĩ William Ruto muthi atwarire batoni ya Kenya Kwanza igongoni ria mahoya ma thayu o ũndũ ũmwe na gucokia ngatho mwena wa Rungai kaunti-inĩ ya Naikuru. Atongoria arĩa marĩtie igongona-inĩ rĩrĩa arĩ hamwe na munini wa President Muthure Rigathi Gachagua nĩ morĩtie a Kenya kũgĩa na thayu na kũgĩa na wetereri rĩrĩ muthenya wa rũciũ gwetereirwo igoti itũgĩru rĩkĩrekereria itua rĩgiĩ cira wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano. Mbica icio uramukira imwe kwa imwe ni cia President Muthure William Ruto hamwe na atongoria matiganite a mbuto ya Kenya Kwanza ũndũ na etikia kanitha-inĩ ucio ni hindi maraina tondu mari thiini wa igongona ria kanitha na no tugukorwo tugikurehera William Ruto President Muthure atua kwariria etikia kanitha-inĩ ucio. Mbica icio iragukinyira imwe kwa imwe ni mwena ucio wa Naikuru Rungai. Weka mikono juu, makofi. Nikamtoa Danieli kutoka tundu la simba. Siwasikii sauti juu. Wewe huwainua na wanyonge siku zote. Watuepusha na hatari kila siku. Usifiwe. Basi, asanteni sana viongozi wetu wa dini, maaskofu, wachungaji, pastors, viongozi wote wenzangu walio hapa, ndugu wananchi wa hapa Kihingo, Njoro pamoja na Nakuru, hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii kwa njia ya kipekee nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi siku ya leo tufike hapa Nakuru kwa ibada hii ya shukrani. Niwashukuru viongozi wote wa kaunti yetu Nakuru wakiongozwa na gavana wetu Mama Susan Kihika Mburu kwa kupanga pamoja na viongozi wa kanisa hapa ili tuwe na ibada hii ya shukrani. Kwa kweli mahali tumetoka tuko na sababu nyingi ya kumshukuru Mungu mahali ametufikisha. Tunataka tuwashukuru sana kwa sababu tuliomba Mungu katika taifa letu la Kenya tuwe na uchaguzi wa amani.
na Mungu alitupatia uchaguzi wa amani, na ndio tumekuja kumshukuru Mungu kwa uchaguzi ambao uliendelea kwa njia na taratibu nzuri na pia kwa njia ya amani. Tulimuomba Mungu pia atusaidie ili tuweze kupata kukubalika pamoja na nyinyi kama viongozi, kama wananchi wa hapa Nakuru na sehemu nyingi za Kenya. Na Mungu amefanya hivyo. Leo tuko na governor hapa Nakuru, tuko na senator, mama county, wabunge na MCS wengi ambao wamechaguliwa pamoja na sisi. Tumekuja hapa Nakuru kumshukuru Mungu na vile vile kuwashukuru ninyi wananchi wa Nakuru County. Asanteni sana. Hii ni Jumapili yetu ya 3 tangu tuwe na uchaguzi, na ni ibada yetu ya kwanza katika bonde la Ufa. Sisi wote kama wakaaji hasa wa bonde hii la Ufa tunashukuru Mungu sana, kwa sababu watu wengi katika taifa letu la Kenya walikuwa wanataka kujua ni nini itafanyika katika bonde hii la Ufa, kwa sababu manabii wa uongo walikuwa wengi. Lakini kwa sababu tunamwabudu Mungu aliye hai, bonde la Ufa iko na amani na Kenya iko na amani. And that is why we have a reason to thank God. Tuko na sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna manabii wengi walisema ya kwamba mambo hayatakuwa sawa. Walihubiri mambo mengi ya ukabila na chuki. Lakini Mungu ametufanya tukafanya kazi ya uchaguzi kwa amani, na Mungu ametupatia ushindi. Watu wa Nakuru, mimi nasimama hapa mbele yenu kwa niaba yetu sisi wote tuliochaguliwa kuwashukuru sana watu wa Nakuru kwa imani yenu, kwa kura zenu, na kwa kutupatia nafasi ili tuweze kuongoza katika nyadhifa mbalimbali katika taifa letu la Kenya. Na washukuru zaidi watu wa sehemu hii, hasa Njoro hapa Molo. Kulikuwa na uchochezi mwingi wa mambo ya ukabila na mambo ya chuki na wale waliojaribu kutupiganisha. Lakini nyinyi watu wa Nakuru mumedhihirisha mambo ya Mathayo 5:9 inayosema heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Mumeweka amani Nakuru, mumeunganika watu kutoka jamii mbalimbali, watu kutoka sehemu mbalimbali, na mkaishi pamoja na mkapiga kura pamoja na mkapiga kura kwa amani bila ya kujali mirengo ya kisiasa. Mimi nasimama mbele yenu kwa niaba ya hawa viongozi wengine kuwaambia watu wa Nakuru asanteni sana, shukrani nyingi, na tunawapenda sana. I want to say without fear of any contradiction that Nakuru, you have made Kenya proud. You have voted peacefully across party lines, and you have refused to be drawn into hate and tribalism. You have stood firm and lived together, and we have come here to celebrate you and to thank you and to tell you we will not let you down. We will work for you as those of us who have been elected. Hapa Kihingo
ndio mahali inasemekana hapo kwa mlango. Tumekuja kuingia leo hii kutumia hii mlango ya Kihingo hapa Nakuru. Na mimi vile niliwahakikishia kwa niaba ya ndugu zetu hawa ya kwamba nia yetu na mpango yetu ni kupeleka taifa letu mbele, na tutafanya hivyo tukishirikiana, tukifanya kazi pamoja na tukiweka amani. Na nawashukuru sana. Aya, ucio ni President Muthure William Ruto akiaria mwena ucio wa Rungai kaunti-ini ya Naikuru horo na njira ndikiru uria atongoria acio megukorwo makiaraniria na etikia ona a Kenya. Nitugukurehera thiini wa mohoro maitu ma Inoro hwaini. Kwa ihinda riri tuthie na mbere na mangi maria turi namo ni ati mutaratara wa uheani wa motungata ma uguri na wendia wa migunda kaunti-ini ya Kajiado kuhitukira njira cia kiriu ni undu urerikana uguciriirie aigithia kuona motungata maya matiroya ihinda iraya makiria uguri-ini ona wendi-ini wa migunda. Mutaratara uyu waruguririo ni thirikari ya kaunti no thutha wa gukorwo na mateta maingi megi kwigurirwo kwikururia kwa motungata maya tauria wa Mbui wa Macharia aratariria. Kaunti ya Kajiado ni mwe ya kaunti iria ihĩmbĩirie mitambo ya ũkinyanĩria nĩguo kũnina mũhatĩkano wa wabici-inĩ cia mĩgũnda andũ magĩthiĩ gwetha motungata kuo. Ũguni wa mũtaratara ũyũ ũrerĩkana nĩ ũteithĩrĩirie na njĩra nene harĩ kũgucĩrĩria igithia kuma kaunti-inĩ ingĩ arĩa marathiĩ gwetha mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno, noguo thogora wa mĩgũnda ũkambĩrĩria kwambatĩra. Na ukiona mradi huu ambayo inagharimu zaidi ya milioni 300 ambayo imewekwa hapa karibu na headquarter ya kaunti yetu, basi inamaanisha kwamba kuna mambo mengi ambayo yamefanywa na serikali ya kaunti. Kajiado nimekete reforms ya thirikari ya Kajiado ati gutiri na thina wa title. Thirikari no ya His Excellency Ole Lenku nikoretwo igithondeka mibango muno ya migunda ya Kajiado, na nikio urona andu maroka nayo ku invest Kajiado. Munini wa gavana kaunti-inĩ ĩno Martin Moshisho augĩte nĩ marerahĩra kuona ruo na kaunti ingĩ nĩ ciambĩrĩirie guthoma nao nĩguo gũtambia motungata maya. Ile hatua ambayo inastahili kuchukuliwa na mwekezaji imerahisishwa ili aweze kutimiza hayo yote ambayo yanahitajika kutimiza kabla hajaweza kuweka pesa zake katika mradi, na hiyo itaenda kufungua kaunti hii kwa wawekezaji wengi. Miario ino erekereirio hindi ya kuruguria gicunji kia mugunda wa Dalale Court, mugunda uria urongoreirie kuhingura na kuhe wathi mweru tauni ya Kajiado. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni wa Mbui wa Macharia. Tukwamba kuhumuka o hanini ndugathie kuraya nituracokeria na mange maria turi namo. Manze ukipata chance kutesa tesa, life ni short, maisha uisa man. We mi utesa nikipata chance. Okay. Nini hebu nione. Ziko kwa masikio. We akangu sangwi. Kalo so unanjifanya ati unjui ni usuali Kalo. Kalo andi simpende isula ama maumbile ama walepa. Nibile tu amenimbitile mala 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Hihi no wende kwĩgira handu hega ha gwaka nyũmba yaku ya gũikara kũndũ kũhoreru na gũkũrĩte? Kambuni ya West Hill Shelters Limited nĩ makũreheire Hillside Gardens Muthara, o haha wĩteithie ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩgwatĩre buroti na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 499 handũ ha 550 wagũra cash. Tũcerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor, office number L20.
City kana Thika Town T Plaza 4th floor. Nitutwaraga andu muthenya kuona buroti hatari marihi. Uhoro makiria hura thimu 0727 200 West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega mwa Optiven uriori only 400 meters kumaramine. Buroti cia 50 by 100 na gukuno wake mushikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makete na mai thitima odomwe na reri irio haharitho iniuru. Ngundu ino ya One Star Project ni weyetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 wakahinda ka mwaka omwe. Wigurire buroti ya muthi twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Kama nikamusie. Shosho! Jokate mwevoko! Agani mwane taraka bagara. Leo nataka bagara kaderi. Kuna nginyagia Joy Max mwevoko. Kwata nitaazo sene wa mamu. Kumata. Wow! Joy Max mwevoko. Tuge Joy Miras ni maratwe siririe tuonde ngimaneve. Eni uguo todo Joy Millers Limited magweciretie na miena yothe. Joy Max mwivoko na raha premium iria yoikaine takabagara. Riu ire dukaine hakuhe nawe. Joy Millers Limited. Quality is our middle name. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Hamjambo wa Kenya, naitwa Eston Ita. Ukitaka kupata wimbo huu ambao ni cha kutumaini sina, uwe kama sikiza tuni yako. Bonyeza *811*402#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asanteni. Let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be. Nitwacokereria na tugithii na mbere. Thirikari ni uritio iteithiririe thukuru gukinyaniria mutaratara mweru wa githomo. Ni mĩario yaritio ni atongoria a Nyeri igongona-ini ria kwamukira ite cia arutwo na mashini cia kompyuta thukuru-ini wa muthingi wa Kabra-ini Kieni County-ini ya Nyeri. Ni igongona ria kwamukira ite makiria ma 200 na kompyuta cukuru-ini wa Kabra-ini Kieni County-ini ya Nyeri iria iheanitwo ni kambuni ya Semiconductors Technology. Haha niho thirikari yuritio igacirithie ikero cia cukuru na makiria ukinyaniria wa mutaratara mweru wa githomo. We are not training for hope. We are training to place our children into jobs that already exist within the global configuration of our world today. Egia ya uguo, atongoria aria ni hamwe na munini wa gavana wa Nyeri na mubunge Muthure wa Kieni, moritie andu a wendi mwega manyitanire na thirikari kugashiria ikero cia githomo matura-ini. Both computers,
desks na miako ĩrĩa ĩngĩ yothe mekĩrĩte gũkũ ĩtekũnyiheria mũigana wa ciringi mirioni 5 no cio tũkoya arĩ ũndũ wa bata mũno na wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao na tũgũteithania nao harĩa twahota na harĩa mona hihi twahinyĩrĩrĩkĩra magagĩtũteithia no tũtikuga atĩ donors tũgũikara thĩ twetereire donors moke matũteithie. We continue doing our best na tũkahoya mũndũ ũngĩ wothe ũngĩigua nĩ ekwenda kũnyitanĩra na ũkũria wa gĩthomo kana ũndũ ũngĩ wothe thĩinĩ wa Kĩeni nĩ menyitĩtwo geni nĩ wetha moke tũkũrie Kĩeni twĩ hamwe nao. Thirikari no yũrĩtio ĩteithĩrĩrie gũkinyanĩria ciĩranĩro cia kwarahũra mĩrutĩre ya wĩra ya arutani. Rĩrĩ rĩrĩ itemi rĩa mwanya rĩa kwambatĩria ikĩro cia mathomo. My plea is just to ensure that government does all it can to ensure that our children are educated. And to educate our children not just for the sake of educating them, but to educate them to get jobs. Ithuĩ wĩra witũ rĩa twarutwo mũthĩ nĩ kũrehe desk nigetha ciana citige gwĩciria ũhoro wa facilities. Koguo wĩra witũ mũthĩ nĩ kũrehe facility ya desk no wĩra ũrĩa mũritũ nĩ ũrĩa wa arutwo. Thengia ya deski na kompyuta, kambuni ĩyo nĩ ĩteithĩrĩirie gwaka mĩako mĩerũ cukuru-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Inoro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Mũrimũ wa kansa kũrĩ ciana na makĩria mahĩndĩ-inĩ nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene na gĩkĩro kĩa igũrũ, na arigitani maroria aciari matige kũhũthĩrĩria wĩimbo o wothe ũrĩa weyumĩria mwĩrĩ-inĩ wa mwana. Mĩario ĩno yarĩtio nĩ ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ wa Maragwa Stephen Ngige ũrĩa augĩte kansa ĩngĩaga gũtangĩkĩrwo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka yaya gũtherema mwĩrĩ-inĩ na gĩkĩro kĩnene. Ataaramu a ũrigitani rĩu maugĩte mathabu ma kũhahũra nĩ mambĩrĩirie kumbũka no ũrĩa mũrimũ wa kansa ũragũmĩra ciana. Arigitani marauga atĩ gatagatĩ ka mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa ya mahĩndĩ nĩyo ĩragũmĩra ciana na gĩkĩro kĩnene. Nĩ tũkoretwo tũkĩona ciana igĩũka gũkũ ina mĩrimũ ya growth cia mahĩndĩ maya manene, na mũrimũ ũcio na gĩthũngũ tũwĩtaga osteogenic sarcoma. Ihĩndĩ rĩrĩa inene mũno mũrimũ ũcio ũhutagia gwĩ ciana nĩ ihĩndĩ rĩrĩ rĩa moko rĩa rũgongo ĩtagwo humerus, kana ihĩndĩ rĩrĩ rĩngĩ rĩa kĩanda rĩa guoko ĩtagwo radius kana ulnae, kana ũkanyita ihĩndĩ rĩrĩa rĩa kũgũrũ inene tũrĩtaga femur na lugha itũ, na nĩ kũrĩ mahĩndĩ mangĩ marĩa me harĩa kĩanda metagwo tibia na fibula. Kansa ĩno ya mahĩndĩ ĩngĩaga gũtangĩkĩrwo na ihenya nĩ ĩtheremaga na ihenya ciĩga-inĩ ingĩ cia mwĩrĩ, na koguo harĩ bata aciari kwaga kũmaĩrĩria wĩimbo wothe mĩĩrĩ-inĩ ya ciana. Nĩ tũroria aciari, mwana mũnini ũngĩkona kĩaga gũthiĩ wega, ũkona kũgũrũ nĩ arathua, ndũkae gwĩciria nĩ kaũndũ kanini, mũrehe thibitarĩ nĩgetha arorwo nĩ ndagĩtarĩ, kana wone mwana ũcio kũgũrũ nĩ kũrogoma kana nĩ kũraimba, ũtige gwĩciria nĩ arthritis, ũtige gwĩciria nĩ kũhĩngwo ahĩngĩtwo, tondũ tũimbo tũu nĩtwo tũracoka gũkũrĩra tũgatuĩka kansa. Kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 10 gacũngĩrĩirio kũrengwo kũgũrũ kũrĩa kwagũmĩirwo nĩ kansa ĩno igeria-inĩ rĩa ndagĩtarĩ gũthara muoyo wako. Twamũtwara hũrwo mbica iria ciĩtagwo magnetic resonance imaging na plain x-ray radiograph na CT scan, computerized tomographic scans, na tuoya biopsy ĩronanirie ena mũrimũ ũcio twĩtaga osteogenic sarcoma, yani nĩ kansa. Nĩ tũmĩonaga mũno thĩinĩ wa ciana, twana twa kuma mĩaka 11 gũthiĩ ũguo nginya mĩaka 19, na nikio tũrakĩroria tũrona nĩ ũndũ ũrĩa ithondekero rĩu kĩrahana no ĩrathũkĩtie kũgũrũ kũu, no nginya ngĩrekĩrwo operation nĩgetha tũsalvage muoyo wake, tondũ nyamũ ĩyo nĩ ĩkũraga na ihenya, nĩ spreadaga narua, nĩ kansa iria ikoragwo na kĩndũ twĩtaga high mitotic index, ũguo nĩ kuga nĩ kĩndũ high grade tumor. Kũringana na mũciari wa mwana ũyũ, thĩna ũyũ wambĩrĩirie gwa gĩthaka na hau kũgũrũ gũkĩimba, na rungu rwa mĩeri 3 ũimbo ũyũ nĩ wambĩtie gũtuĩka kansa ya ihĩndĩ. Agĩthima gĩthaka ũguo akĩgwa thukuru, rĩu agwa nĩ hanjirie kũimba o ũguo tarĩ ũimbo wa kawaida, na ngĩanjia kwendelea na kũmũthugua kwa wiki ĩmwe. Kuma hau ndamũtwarire thibitarĩ, ngĩthiĩ ngĩandĩkĩrwo ndawa ya gũthugua na cia kũnyua, na ngĩendelea na kũmũhe kwa wiki 2. Ngĩona no kũrendelea na kũimba, nĩguo ndacokire ngĩmũcokia thibitarĩ ĩyo
na gukioneka andu muo thibitari ingi niguo athire akihurwo x-ray na ngĩigua ndagĩtarĩ auga ati hena bone tumor. Kwĩna andu aingĩ mahithĩte ciana maroiga no kũgwa na thĩna ũcio nĩ ũrathiĩ gwa affect maũndũ mangĩ matarĩ mega, ũguo mangĩkorwo no mone njanjo no makorwo makĩhũthĩra nĩgetha maũndũ macio matuĩke ma kwaga kuoneka rĩngĩ. Aciari a kairĩtu gaka rĩu matigĩtwo makĩgiginyana na gwetha mbeca cia kũgũra kũgũrũ gwa gũthondekwo. Koguo ingĩona mũndũ kana ikundi cingĩhota kũmũteithia ona njĩra o yothe, wetha nĩ magũrũ, wetha nĩ gĩthomo gĩake kana atĩa wothe, no njigue njoketie ngatho tondũ ta niĩ ndirĩ wĩra na bado mũthuri wĩra ũrĩa arĩtie atĩ nĩ wĩra ũngĩhota kumwikira macio mothe. Arigitani maugĩte atĩ mwĩhoko wa kũhũrana na mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa wambatĩrĩtio nĩ gũthundũrwo kwa njanjo ya kũng'ethanĩra na kansa ya ũciari, na rĩu marehoka atĩ matigũikara ihinda iraya matonete kĩhonia gĩa gũtũra gĩa kansa ya mahĩndĩ. Vaccine ĩno tũheanaga ya hepatitis B tũheaga ciana, ĩkoragwo thĩinĩ wa njanjo ĩno twĩtaga quadrivalent vaccine, nĩ igitagĩra ciana kumana na kansa ya ini ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ mũrimũ wĩtagwo hepatitis B virus. Ciana nene cia mĩaka 9 nĩ tũmaheaga njanjo ya human papilloma virus vaccine HPV ya kũgitĩra ciana icio itikarware virus ĩyo type 16 na 18 ĩrĩa associatagwo na cervical cancer. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mihango ya kurimira wiguano gatagati ka ndũrĩrĩ cia Borana na Gabra kaunti-inĩ ya Marsabit nĩ yambĩrĩirie gũciara matunda thutha wa athuri kuma ndũrĩrĩ ici cierĩ kwĩiguithanĩria gũikarania na thayũ na oho gũthiĩ na mbere na gũtiganĩria marĩa mahĩtũkĩtwo. Ikinya rĩa kũgacĩrithia wiguano ũyũ amemba aya ndũrĩrĩ ici cierĩ na maabitha thirikari, maabitha rũhonge rwa IGAD hamwe na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa PASIDA nĩ manyitĩrĩire rũgendo-inĩ rũraihu rwa kilomita 15 rwa gũthiĩ magũrũ kĩonereria kĩega gĩa kĩambĩrĩria kĩerũ. Makuĩte ibandĩko irĩ na ndũmĩrĩri cia kũhunjia thayũ, amemba ndũrĩrĩ cia Borana na Gabra manyitanĩire na maabitha a thirikari na anyiti itemi angĩ thabarĩ-inĩ ya kuonania kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gũikarania na ũrũmwe. Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩthiru, ndũrĩrĩ ici cierĩ itikoretwo ikionana maitho kwa maitho, bara iria icũngĩrĩirie nginyagia ikuũ cia amwe ao, gĩtũmi kĩnene arĩ ngucanio cia maĩ na nyeki ya mahiũ, ũndũ ũrĩa wakĩrĩirio nĩ ũteti. Hizi jamii mbili wamekuwa kizozana sana, lakini tangu baada miezi miwili zilizopita wazee kutoka jamii zote mbili wamekuwa wakitujulisha wanataka kukutana ili wajadili moja mbili kuhusu amani kati ya hizi jamii zote mbili. Ni nyasi tu na maji, wa jirani wanasumbuana, lakini wanachangilia na watu wa siasa. Rũhonge rwa IGAD rũgĩteithania na anyiti itemi angĩ ta gĩkundi kĩa ũkũria wa arĩithia mahiũ nĩkĩo PASIDA nĩ amwe ya arĩa makoretwo makĩgeria kũiguithania ndũrĩrĩ ici, na mũico wa ũhoro o ene nĩ merutĩire kũnina ngũrani ciao. We appreciate that the communities realize the importance of peace and they agreed to sit together as Boranas and Gabras to come and talk and forgive each other and embrace the peace that they're supposed to have as a community. So this has been a very serious conflict, and the most active one is this one of Borana and Gabra, especially in Sako sub-county. Ndũrĩrĩ ici cierĩ nĩ igĩte na ihinda rĩa kwaranĩria, kũheranĩra nĩ ũndũ wa marĩa mahĩtũkĩte na makaiguanĩra gũtiga maũndũ maya na thutha, gũkũ makiuga nĩ mekwĩhũga na ateti arĩa macogagĩra ngũĩ nĩguo megune o ene. Today we are happy and we rejoice and we are so much highly in debt because community have accepted each other, they have cried to each other, they have really appreciated each other. They said there's nothing to be discussed about what happened in the last 5 years. Hii kukaa tuka pamoja kwa room moja na wazee kutoka hizi jamii mbili haingewezekana. Tumekuwa tukikutana, tunakutana jamii Sololo wanakutana kivyao, Borana wanakutana kivyao, Gabra wanakutana kivyao. Message tunarudisha ripoti pande ile nyingine, wale wanaleta report pande nyingine. Mambo ya siasa, wanasiasa kwanza tunataka kuweka kando kabisa. They should not try to misuse the communities for their own interest. Hiyo ni kitu mwisho, na hiyo kitu we are going to give education to our people.
wanasiasa wasijaribu kutumia. Bara gatagati ka ndũrĩrĩ ici cierĩ ciakĩrĩirie makĩria mwaka-inĩ wa 2005 hĩndĩ ya njũragano iria cionekire Tulbi, na ciĩko ta ici igĩcokera thutha wa ithurano cia 2013 na 2017. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Naguo mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũthiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ aciari, makĩria rĩrĩ arutwo a grade ya 6 matigĩtie mĩeri 3 tu maingĩre thĩinĩ wa junior secondary. Aciari gĩcigo-inĩ gĩa Tana Delta kaunti-inĩ ya Tana River maugĩte wega wa mũtaratara ũcio nĩ mũrutwo gũkorwo agĩkuhanĩria na mũciari o ũndũ ũmwe na kũhota kwĩĩkĩra maũndũ. Mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũrĩa ũrahingia mwaka wa kana kuma wambĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ ũtumũraga mawoni ngũrani kuma kũrĩ aciari o mũthenya, makĩorota mawega na maũru maguo. Kaunti-inĩ ya Tana River gĩcigo-inĩ kĩa Tana Delta, aciari amwe moigĩte ũramaritũhĩra nĩ ũndũ wa thogora wa indo iria arutwo maikaraga magĩtagio kũũkinyanĩria. Hii CBC hii na sisi unaona venye nimesota inatuchallenge kweli, tunaenda nalo, lakini kama serikali ingetugeuzia mipango fulani, haki ya Mungu na sisi tungetulia. Haki venye vimesemekana ni kweli, hali ni ngumu, inatupeleka mbio, watubadilishie vitu fulani. Sasa niko na class 8, niko na class 7, yule ameenda na class 6. Vyenye mimi nasota unatumwa vitu vingi, hata unashangaa hivi navyo, hata niseme nini mimi. Mwena ũngĩ aciari moigĩte nĩ monete ũrĩa ũrakũria mwana na mĩtugo mĩgacĩru, kuona nĩ marahota kũruta mawĩra na ũkamakũria meciria. Anyway, kwa wazazi imetupatia challenge kwa sababu saa hii inatuvutia zaidi kwa watoto, tuwakaribie zaidi. Tulikuwa kama mfano mimi nilikuwa naona sina ukaribu na mtoto, lakini mambo mengi yamekuja ya kuwa ni concentrate na mtoto. Anataka hiki ni concentrate, lakini ugumu tu ni pale yale mambo yenye wanaitisha, wakati mwingine ni challenge fedha. Wakitu support kwa vitu vingine itakuwa ni bora zaidi, itatusaidia. Yale mambo ambao walikuwa hawajui, kama wengine walikuwa hawendi jikoni, inalazimika wajue kupika, kulima, kupanda vitu. Viko vitu venye wanajifunza saa hii. Kũringana na arutani, mũtaratara ũyũ nĩ ũhotete gũkũria ciana nginyagia meciria-inĩ yao, na ũkahota kũmateithĩrĩria gũkũrana kĩrĩa mangĩenda gũtuĩka wona maneneha, ona gũtuĩka atĩ ataaramu othe a gĩthomo metĩkĩranĩtie na mũrũgamo ũyũ. Getting a chance of knowing what the children have, of knowing the emotions of their children, because when we get them with their parents, at least they'll narrow up that gap. We've had cases of children committing suicide because nobody understands them. But when we give them that time to develop their self-efficacy, they can express themselves, they can talk to their parents and tell them, this is what I want, or this is what we can do in society, or this is what we can do in society, this is what we can do as a family, and this is what I want for my life. And the parent can guide this learner achieve, or can guide the child to actualize the dreams that this child has. As a university, we support CBC. And as teachers, we train teachers on how to handle CBC. So for us, we are prepared. Yes, CBC has a lot of challenges. Challenges are there. Like any other system, challenges will be there, but we are taking one step at a time, working on the challenges one after another. But we support it because we know the benefits and we know what it will do to our children. Ona gũkĩrĩ ũũ, seneta wa kaunti ĩno Danson Mũgatana nĩ atetetie ũnyihu wa irathi cia junior secondary, ũndũ ũrĩa oretie thirikari yo ĩna ũritũ, kuona nĩ ũrahĩngĩca mũbango wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũtanathoma gĩthomo gĩa secondary. Kama wazazi, the government is telling us under this new system, and I've seen Magoha many times saying 100% transition. 100% transition, hakuna classes. You go to a few class schools, alafu unasema classes zimejengwa. How? Classes have not been built in many places. Na mimi kama senator wa Tana River County, I can confirm that a lot of our schools in the rural areas hawajapata hizo classes.
So we want them to be telling the truth that infrastructure ya education bado haijafika hiyo wanasema ya kuweza kuabsorb 100% transition. Mawoni maya matumukite hindi igongona ria gukungwira ciana iria hitukite kigeranio kia mutaratara uyu o ndumwe na kurugurio kwa library. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo ya thondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oh yes, migunda yothe ya Top Gear tutinangĩtie tũgatinagia tigire we niwe gwatĩra buroti na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens na Kuojuja tũrakũrehera Space 32 mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na ngirigana rĩmwe icio ingĩ tũkarĩkanĩra na Kuomatu tũrendia 195,000 only ũkabuka na 30,000. Tucerere ofisi-inĩ citũ Ruiru na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Gear nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uriori only 400 meters kuma Ramine. Buroti cia 50 by 100 na gukuno wake mushikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makete na mai thitima o domwe na reri irio haha ritho-ini yuru. Ng'undu ino ya One Star Project ni weyetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 wakahinda ka mwaka umwe. Wigurire buroti yaku umuthi twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Rĩu wĩna ciringi 550 wĩna broti ya 50 by 100 kũrĩa Landless Makongeni Thika iria ũrenderio nĩ Tunza Realtors. Gũkũ nĩ kũndũ prime mũno, kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara.
broti ici cihakuhĩ na MKU graduation grounds cihakuhĩ na barracks na Ananas Mall. Oka wĩgwatĩre broti yaku na 550 itanathira. Kuona broti ici andũ matwaragwo o mũthenya. Ũhoro makĩria macerere kũrĩa Maisha Heights Thika Town. Thimũ nĩ 0740 333 888 kana 0745 113409. O rĩngĩ thimũ nĩ 0740 333 888 kana 0745 113409. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ nyitanĩro waku tũgĩthiĩ na mbere. Aikari a mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie thirikari ĩhĩtane na ĩnine kaimana wendia wa njohi cia ibango itũra-inĩ rĩu, makiuga ikuũ iria igwetanĩtio na ũnyui wa njohi ingananie nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Marauga mũndũ wa ica ikuhĩ kũhutio nĩ thĩna ũyũ wa njohi ararĩ Charles Mwangi Kinyanjui, ũrĩa ũrarĩ mũnini wa commissioner wa sub county ya Hamisi kaunti-inĩ ya Vihiga. Kũratuĩka Mwangi akuire kiumia kĩhĩtũku makĩnyuanĩra na arata aciari aciari yake itũra-inĩ rĩa Elbagon thutha wake kũheo rũtha wĩra-inĩ kaunti-inĩ ya Vihiga. Jegawa Bui nĩ aratũtarĩria. Itora ria Elbagon gĩcigo mbunge kĩa Molo County ya Naikuru nĩ kuigongona ria Charles Mwangi Kinyanjui rĩratabanĩrio. Mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ũrĩa ũrarĩ commissioner wa sub county ya Hamisi county ya Vihiga. Aikari mwena ũyũ makĩorota njohi iria icũngĩrĩirie wongerereku wa ikuũ cia andũ ethĩ mwena ũyũ, amwe akuire thutha wa kũnyuanĩra njohi na arata ake, acereirie aciari ake thutha wa kũheo rũtha kũrĩa ararutagĩra wĩra eta commissioner county ya Vihiga. Hali ya pombe haramu iko juu sana. Tunaomba serikali tusaidieni sasa hivi. Tutaithia ireu jaba cito nĩ igũthira na nĩgetha tũhote kũriĩra rũrĩrĩ rwitũ, tondũ tũrorete gũthira, tũtingĩtindĩkwo kũrĩa kũngĩ tũcoke tũtindĩkwo mũciĩ. Ĩtĩkĩrai tũrũgame hamwe. Kuna vitu zingine hata kama tukasema hapa kwa vijana na inaenda na maisha na inaenda na time na inapoteza hata kazi. Sitaenda zaidi, lakini tunaomba Mungu kwa sababu kila mtu atakufa. Aikari maugĩte mageria mao ma kũrũa na njohi cia ibango makoretwo makĩringa ihiga, ona thengia wa ikuũ iria ikoretwo ikĩoneka gatagatĩ ka andũ ethĩ, gũkĩrĩkana aingĩ ao matoragĩrio bara makĩinũka na amwe ao makoragwo makuĩrĩire mũkĩra-inĩ wa barabara. Na mwezi huu tumeokota watu kama 4, vijana kama 4 wamekufa. Leo hii tarehe ya leo asubuhi kuna mmoja ambaye alishukuliwa na ako kwa mochari. Kwa ũguo niĩ nĩ ndamũthaitha aciari aitũ, kokono nĩ itũra rĩrĩ ritũ rĩa ndimũ bara ĩno, gĩagai na rita na mũthenya wa kwaria na anake aitũ, na nĩgetha mamaikaria thĩ ona nĩ makwanjia kuona mũtaratara. Twĩ hamwe. Mwana ũtarĩ wona kwa gũgĩthĩnjwo ndagathĩnja rũciũ, na koguo mũngĩmonia nĩ mũraikara